na nĩ umagwo na adotorago inocio nĩguo horo ũrĩa wĩ wama. It is the truth. But dumagwo automatic, ti automatic. Acha na nigetha ume thĩna-inĩ rĩ no nginya ũhũthĩre power. Yes. Ĩngĩ wanyita tondũ kĩndũ gĩtagwo thĩna kata is a kind of a demon that entangles you and you need a superior power to disentangle yourself. Nwanyita songo atiro donge turaria ri horo wa zena no ndoketa kuruta zena ine tondo ndege mezena ine na andu aige makoretwo mezena ine because they don't accept risks. Yes. Nwanyita mundu ndaguikara ro uguo ukirete ro uguo na hiko ciothe we wori ugaga ndwendia ndi kwenda kwamba gwikio kamuti tutirarega no anyita no na ono kimaga thiine wa thina ri kindu kia mbere no nginya ugie na mental positivity thiine waku wakwira ati I can be able to pull myself out of this. Kio nikio kindu kia mbere by the way. Undu ucio ngi wa keri ni horo ucio wa gwitikia Ngai uri uturaga muoyo ati ndakombire nigetha uture thina-ini na undu ucio ngi wa gatatu no horo ucio ri wa kuma hari uri your comfort zone. Yes. Utoke hapo by the way. Toru kaingina kaingia andu aingi maikarite tondu nimetekirie uguo niguo kuri. That's the situation. Ati uguo niguo kuri. You get the point? Yes. Andu angi by the way andu ona mena maundu manene me thiini wao. Mundu agatuika ati ni atuikire captured ni cycle ya thina. The cycle of poverty itself. No handu by the way tugaga atiriri. No hote kwiruta. No na kwiruta kurabatara guoko kwa Ngai. Wanyita. Kurabatara mkono wa Bwana. No nginyo o involve hau uguo. Na kindu kiu twiga ati kwamba gwitikia ati by the way no ume thina-ini no ume thina-ini by the way. No nducio wambe weherere your comfort zone or take the risk. Yes, take the risk. Exactly. Na taru twiga twina let me tell you ni hari mutumia wakorirwo ni mundu weta ini Elisha kana Elijah by the way na akimwira uria ari na thina akimwira riu nie kiria nie ndigetie tutigetie kamutuke ha turia na ciana ciakwa twike atia tukue twarikia kuria tukue twarikia no ugwe tugukua no kamutu na tumaguta tunini ndukete ya Ngai ri mbere anything umenye andu na ndiageria ndwego mutumia mwira atia amwira nie kiria ndina kio haha no kamutu na tuguta. Yes. Nwanyita ndukete ndio kuria yaumite no kamutu na ki na tuguta no citigarite haha ithuĩ wona twaria hatiri undu ungi no gukua ithuĩ no gukua no tuthire kiru kingi twetereire ndukete na Ngai ikira mama ucio tamba ndugire kamutu kau na tuguta tu no na mwana mwana wake hau kiu nikio megwitigeirie marie. Yes. Meki atia makue maumane etiguo tu twathira gutira matina muhoko wako na tungi umenye matina muhoko wako na tungi mbere ya ndugete iri ta mutumia ucio gike oguo we hura raundi woe ndigithu nigetha riri wambiririe guciarithania maguta no thoreke kiganda kia maguta muci uyu araba kumwirete ko oguo gwa riko mama tuwe na tuo ri nie kwanja ni motu muno weruga nyambe ndie tucokerete kwa yabanda Naka mutumia akioya ikinya ria witikio mutumia akiruga. Yes, ta imagine akiruga agemenyaga tu ndakwira ko Elisha agerete murangari atuikaniria muranga kore mutumia kana go gwito kiambu akore mutumia amwire atutigetie kiria na kiria ri kamutu kairuga rimwe na tumaguta twa rimwe ati akwire ati mama gike oguo oko no we ndugira nyambe ndie ni tugucoka twari mutumia ucio the step of faith. Yes. Na akiitikia by the way ndetikia acokire kwirwo ikogwithie itura uhoe ndigithu nwanyita tondu ndigithu yake aihuria maguta immediately. Yes. Nwanyita yakerite tuguta tunini aihuria maguta immediately na yaihura thi yake onoragiria iria ingi mutumia ucio gituika mwendia wa maguta na agithondeka kiganda na ikorera kiganda kia maguta. You can imagine just because ya kwitikia ni gutuma mundu eke atia aume thina-ini tondu mutumia ucio automatically ni kuma umire thina-ini tondu thina nduri mirikata acha thina nduturaga acha ni umagwo ubataraga okcio kwitikia na gutake risk. Ta imagine mutumia ucio atekire risk ya ate ginya kare ndarama kati mwana wake ate kana ni gukua huko tondu kiria mauma marie githire makue ri ona kio riu Elisha ni etia na ugathondeke amwe kwaje we kati we ruga chapazi ona ihenya ni mutu muno ona ni ri kuria ndatinda gutuma kwega
na matioranirie ciuria acha no kuoya oire mutu wake akiruga yes akikumagia maundu make magicenjia kaingire tuturathina ire ni uhoro ucio wakwa gutake risk mutumia ucio atekire risk kata yes kono gweta gutake risk na kugena kindu gitagwo ultimate faith na kuria iguru faith beyond faith ati ha ni mundu mwinake nioka ni akuria niki wina kio wamwira no kamutu gatigarite mwaruga kau atiri undu ungi no gukua inyu no gukura mugukura torora muthee mutikiri thitiguo yes ai kwira we ikoguo ai gwariko ira murugu agire ngu na murugu no arona kamutu kau uranjira uhoro wako ri karuge tandugira karuga ni ambe ndikari ni angikora ni kumwira we thie enda toka hapa aindo ingi magite gutonga ogale kanyamu kale nditigiirie kau wetigiirie sawa sawa tiga kenu ukainira happy birthday tiga kenu riu muiritu akinya miaka 30 riu timo kenu ucio oragia oh god why me Lord gitere no kiria ni ithe ni akiri baba wao kone kairitu no riu miaka ono wona riu ni ambiriria guthie urige ne kairitu mwiri kawi mwiri ni kairitu tondu miaka ri ni karorete karegeire etako Katrina gitare riu kuma we gutwanya nyakinyua yes kuma ugakurega tiwe kenya kinyua nguru kuma uno akamatura nguru tarore ringi tuthigutira tukirigweta gugu riu gakinya miaka 30 happy birthday Katrina no akinya 30 years yes irore mwena akageragerie ikwega miaka nirathie na ihenya miaka yaenda bio sana na sura inaenda ikichukuchuka sasa unaweza ukaa uanze kuwa mali ya wazee yaga nguku ya irenge na hero niguo coka kumenya kwinya ndici itagwo marutu yes na mavake nigemagia githeri wega muno nyeni ti dangi ti powder hero niguo menyaga tondu andu muthuri agutwaraga ukaigua ati arakuharukia uguo mugathie bypass mugathie haria hajeri wa uji mugaikara thi ukaigua muthuri ucio ri ati ngoregi ati wina njuku karanga curu ucio akerwa wina cio ingwaci cieho induma mukimo tukuruta hawa marutu ona guo twena guo maitu nona ungihura gikombe kimwe gia curu uyu wa njugu uraigua ngiari horo wagu ucoke uria thani imwe ya mukimo ucio wa marutu maitu kurara ugithigina ni rugari ura wi thiini wa mwiri waku agwire Katrina mwira garagaria mwira hiyo acoka na thutha kidogo we ukihura thate tu kwa maria wazee na hichi ndio ndugu menyaga kwina wa itagwo na ikorofenak huraga ruo hau ndagikeo utumitwo ukero na iyo uthi ohanyuke uthiare ungemiona kana mugire nayo maitu no haijangari na iko ndethitinde haha stage we stage waikeritho hau we handu urona kiria we handu urona chemist hena chemist haha tazonya hu mwira kunegere diclofenac 500 mg na alupuri no waliaga Ozi manya ziaba rekero tamenyaga kita karuma yes egataka kigetha go karuma maitu ona konge kona ri thongo ine ndiraigwa ruo take oiwa igate njikiri ogwo ndino kana muvuto muraihu muno na rwagirirwo nyenda tanjukira na karuma ne kaingaza rwagi akinya thatatu ndaiguire makinya thatatu we muiretu ri riu uramba gu change goals handu hakwamba riu ati uretha muthuri ukamba gwetha kana ukambiriria riu kwamba gwetha kana ukuria gakonekera kana gwetha kana na ndagwo korwo i goal acha kana ona ukiherwo barabara-ini
Wethena nakuo ni no. Thigo. Ni no. Ni now. Orenda mundu mugi. Ni mundu sharp ta Sakaja. Ni kana mundu business minded kana. Business minded. Yes. Kana mundu talkative. Kana mundu na mundu tisiro thinika. Ogetha kundi gwecemanagia na mwamba wa marenge. Yes. Kuno gwecemanagia na mundu ukona esawa muno no ugacoka ugakora ati agutigira mbego ya uici. Na mukari ugaciara ri ona kuria mukiuma kuria kumagwo ri maternity ukirora ugakora gakuite gatamba ya gakana kangi kanyitete ugakarega kora ngudi ukamenya ndirairwo mbego ya muito. Mundu ucio macamanirie agikuonia mafia weciria ndeciragia muno no ni muici wa indo cia muingi acokire waikara wamonire guku maposta-ini ma DCI akianirirwo wanted anyitite kinyamu na kona mani maritwa maria make macio kiuragwo mbica wire atiriri no ni Kenya na miaka irateng'era andu makambia kwirira baadaye. Yes. Ni tondu kona miaka ni thire wewe etereire mundu waku hau ndareringithia wina thani wa gutha 35 riu tari we utwa mwirira 30 ri nui ni atete 6 o ugu ari akiriuka thi tondu muiretu apateire gwikinya 2024 ri 24 akorwo ari taken ni engage 24 nigetha akihura miaka 40 kahika na kairetu karia kuheo ni mwathani gakorwo ge 16 teenager. Yes. Thiru kuona riu maragia ru story imwe bakoragwo magoka kirathi kimwe thiru gukiona no riu tha ici waringa wahura miaka 30 ri na nduri na mundu kwanja nduri ogo tuge ugigetha ukona 35 na 36 ukinyia 40 uhinge gwire ndo ndirenda itheru Katerina ndagwira we wimenyerere tondu tukihura 2022. Yes. The heaven will say yes enda fairo yume Maria wazee na Maria inchi oleria gaire cia unduire thageti mianga na thoroko. Yes. na mboco ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo ta mboco ĩrĩa ĩteithagia nda kawairimo yellow beans tiyo rĩrĩaga yellow bean yellow beans athecio mũrĩrĩaga. Yes. Mwina gathuri harĩa gakuigĩte harĩa 4 ways na tumabaki ukomboreire 4 ways ni gakomboreire 4 ways gakuhuragire thimu maitũ no ngokĩrugĩte Katerina akaiga acha ndukaruge nĩ njũkĩte na indo ugeciria ukite na nyama na mahu na pizza ugeciria nĩ njũkĩte na au gakaigĩrĩra maruto pepa bagingi mahu na manyeni maria metagwo mabaki mathoroko ati utukanie mothe hamwe na ndugekire cumbi hindio niguo kamenya uri andu gakarange o steam hindio niguo kamenya atiri mundu no arianire na shaitani yori ora igua uraro manya nici ukaigwa irurite kare okurura ukageria kuria ngima theri kana ngima na iria ona mucamo itakiri mucamo tondu itire cumbe na itire maguta na mundu akuria kana no agokerugite reke oke na we hingo uma ukanyamukega muno ngirugire ni kana urie ma pizza na thambutha indo njega indo cia guthukia mwiri no ri mundu uyu tondu Maria wasewe aurira hili asante sana. Happy birthday Katrina Katere. Happy birthday and you grow being a good woman. Yes, who will be loved by the world. Yes. And the government and not the for your taxes. Make sure you are not late so that you get yourself old man. Yes. Is a kuhenjo. Rutu wa moyo. Is a kuhenjo. Yes. Yes. Is a kuhenjo. Yes, kuhenjos. Kuhenjo is a kuhenjo. The one who hedges. Yes, is a kuhenjo.
Kehenjo is the one who has been hejod. Yeah, it becomes Kehenjo. Yes. Yes. And he's another great Kenyan. By the way, he's another great Kenyan. Yes. Kumaga thogono yo muthenyo goka gukuri. It's not a small feat. Timushe thona kondo kune jigwa ate gutire farafara. Kwaja kaigire no umerire na no umagirira hari akiria. Hana thibitari wa St Mary. Ura wejire ya Naivasha. Yes. Au no chomokagira hinde ugite maguru. Endo gerete jirere ngitagwo ya gitareri. He. Kari mucetho. Kunduthia mahiga mage guikurukagira. Kuma mararo kwa bara. Mahiga mage guikurukagira. Ugathi ukiumaga akoina ngari ugethi ukiumaga nigetha weherie. Na gathuri kau gainuka na kuu ndeire. Ndari mucetho. Yes. Kau ni kaheheje. Kau ni kaheheje. Otherwise kila kitu iko sawa sawa. Kila kitu iko chonjo. Tulio